Githomo kia mbere. Guthoma kuma maundu ma Alawii 23 kamweri ka 4 nginya ga 11, ga 15 nginya ga 16, na 27 kamweri ka 34 nginya ka 37. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ: Ici nĩcio ciathĩ ciathanĩtwo cia Mwathani, naguo ũguo nĩ ta kuuga itũngano nyamũre iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio ihinda rĩacio rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩakinya. Mweri wa mbere, mũthenya wa 14 waguo, hwaĩ-inĩ gũtanatuka, nĩguo Bathaka ya Mwathani ĩkambĩrĩrio. Naguo mũthenya wa 15 wa mweri oro ũcio, nĩguo wa gĩathĩ kĩa Mwathani kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie mũkamĩrĩaga mĩthenya 7, na mũthenya wa mbere nĩ mũkagĩa na gĩtũngano kĩamũre, na mũtikaruta wĩra ona ũrĩkũ ũrĩa wa ndũire. Nĩ kũruta mũkarutagĩra Mwathani ihaki rĩa gũcinwo na mwaki mĩthenya 7, naguo mũthenya wa 7 mũgĩe na gĩtũngano kĩngĩ kĩamũre, na mũtikanarute wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire. Nake Mwathani akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ: Arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ: Mwakinya bũrũri ũrĩa ndĩmũheaga, na mũgethe magetha maguo, nĩ mũgatwara gĩtĩa kĩa mbere kĩa ngano ĩrĩa mũkagetha harĩ mũthĩnjĩri Ngai, nake athũngũthĩrie gĩtĩa kĩu mbere ya Mwathani, nĩguo gĩtĩkĩrĩke nĩ ũndũ wanyu. Rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa Thabatũ, nĩguo mũthĩnjĩri Ngai agagĩthũngũthia. Na gwata rũciũ rũrũ rũngĩ thutha wa Thabatũ ĩyo mwarutire gĩtĩa kĩa igongona rĩa gũthũngũthio, nĩ mũgetarĩra Thabatũ ingĩ ihinge 7, naguo ũguo nĩ ta kuuga mwĩtarĩre matukũ 50 rũciũ rũrũ rũngĩ rwa Thabatũ ya 7 rwĩho. Mũgĩcoke mũrutĩre Mwathani igongona rĩngĩ rĩa mũtu wa ngano ya mũhando. Ningĩ mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio wa 7 nĩguo mũthenya wa horohio, na no mũkagĩa na gĩtũngano kĩamũre, na mũthenya ũcio mwĩhinge kũrĩa irio, na mũrutĩre Mwathani ihaki rĩa gũcinwo na mwaki. Mũthenya wa 15 wa mweri oro ũcio wa 7 nĩguo gũkagĩa gĩathĩ kĩa Mwathani gĩa ithũnũ mĩthenya 7. Mũthenya wa mbere wayo ũgatuĩka wa gĩtũngano kĩamũre, na mũtikaruta wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire. Nĩ mĩthenya 7 mũkarutagĩra Mwathani mahaki ma gũcinwo na mwaki, naguo mũthenya wa 8 mũgĩe na gĩtũngano kĩngĩ kĩamũre. Ningĩ mũthenya ũcio mũrutĩre Ngai ihaki rĩa gũcinwo na mwaki. Mũthenya ũcio nĩguo ũgatuĩka mũthenya wa kũrigĩrĩria, na mũtikaruta wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire. Icio nĩcio ciathĩ iria ciathanĩtwo nĩ Mwathani, iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa atĩ nĩ itũngano nyamũre cia kũrutĩra Mwathani mahaki ma gũcinwo na mwaki. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ihaki rĩa njino, na ihaki rĩa mũtu, na rĩa thĩnjo, ona igongona rĩa indo iria irutagwo cia kũnyuo, o igongona mũthenya warĩo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 81, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Kũngũiai Ngai na kayũ kanene, o we hinya witũ. Kũngũiai Ngai na kayũ kanene, o we hinya witũ. Arũkanai na thaburi na mũhũre kĩhembe, ona kĩnanda kĩa mũgeeto kĩrĩa kĩgambi wega, gwata o kĩrĩa kĩngĩ kĩanga. Huhai coro karũgamo ka mweri, na mweri waiganana, mũthĩ ũrĩa wa gĩathĩ gitũ. Icokia: Kũngũiai Ngai na kayũ kanene, o we hinya witũ. Amu gĩathĩ kĩu nĩ mũtugo wathirwo nĩ Isiraeli, nĩ itua rĩa Ngai wa Jakubu. Nĩwe wagĩathĩrĩirie gĩtuĩke ũira wa Jusufu rĩrĩa athire gũtharĩkĩra bũrũri wa Misiri. Icokia: Kũngũiai Ngai na kayũ kanene, o we hinya witũ.
gwaku menya gũkagĩa na ngai ng'eni, ngai yumĩte kũngĩ menya gũkamĩthathaiya, nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ũrĩa wakwambatirie akumĩtie bũrũri wa Misiri. Icokia, kũngũyai Ngai na kayũ kanene, owe hinya witũ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mawathi maku Mwathani mothe nĩ mao na nĩ mama, matũrage marũmĩte kinya tene na tene. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:54 nginya 58. Yesu akinya itũũra-inĩ rĩao, akĩrutana thunagogi-inĩ yakuo, nao arĩa mamũiguire makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, mũndũ ũyũ arutire ũũgĩ ũyũ na ciĩko iciko. Githĩ ũyũ ti mũrũ wa bundi ũrĩa wa mbaũ, na githĩ nyina ndetagwo Mariamu? Ningĩ githĩ ti mũrũ wa nyina na Jakubu na Joseph na Simoni na Judas? Nao ariũ a nyina githĩ matirĩ gũkũ na ithuĩ? Nĩkũ akĩrutire maũndũ maya mothe? Nao magĩkĩregana nake. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, mũnabii nĩ aheagwo gĩtĩĩo kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, tiga o itũũra-inĩ rĩake na gwake mũciĩ. Nake ndaringire ciama nyingĩ kũu, nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩte wĩtĩkio. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thigũkũ iria Ngai erire Musa Aisiraeli makũngũyagĩre na njĩra ya magongona, ciarĩ cia kũmaririkanagia mawĩko ma Ngai kũrĩ o, na maririkana makagoca Ngai, na magatũũra marĩ ehokeku kũringana na kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Ona ũmũthĩ ũyũ, Ayahudi nĩ makũngũyagĩra thigũkũ ici. Kũrĩ arĩa twĩtĩkĩtie Yesu Kristo, nĩtũĩ atĩ igongona rĩa mũtharaba nĩ rĩakinyanĩirie magongona mothe, na rĩrĩa tũgũkũngũĩra igongona rĩa mwĩrĩ na thakame ya Kristo, twĩkaga ũguo tũkĩririkana kwĩrutĩra kwa Yesu nĩguo atũhonokie, tũgacokia ngatho, na tũgakumia Ngai nĩ ũndũ wa wendo na tha ciake. Na oho, tũkaririkanio kĩrĩkanĩro gitũ na Kristo, atĩ twatũũra tũrĩ ehokeku, nĩ tũrĩonaga wega wa Ngai twĩ gũkũ thĩ, na gĩkeno gitũ nĩ gĩgakinyanĩra ũthamaki-inĩ wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ,